Esther Muthoni agĩire na marks 439 handũ-inĩ ha marks ciothe 500, nake mũratawe Faith Wanjirũ akĩiyũkia marks 418. No ona thutha wa gwĩtwo cukuru-inĩ ciĩ ngumo bũrũri-inĩ, iroto ciao cia gũgatuĩka marĩgĩtarĩ a mĩrimũ ya ngoro ciahota gũkarĩkia irĩ o ũguo iretwo iroto. Nilikuwa natakikana kuenda shuleni leo, lakini nikikosa kuenda nafasi yangu itachukuliwa. Nilipata 439 marks na ningekuwa mkubwa ningependa kuwa cardiologist. Esther Muthoni abati gũkorwo akĩingĩra kĩrathi kĩa form 1 cukuru-inĩ wa Kenya High, nake Faith Wanjirũ etĩtwo thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa Limuru. Thengia yao kwamũkĩra marũa macio ma bata mĩtũrĩre-inĩ yao, Muthoni na Wanjirũ marĩ o mĩciĩ itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai kũrĩa marateithĩrĩria aciari ao mawĩra-inĩ ma mũciĩ. Nyina wa Wanjirũ augĩte rũgendo rwa mwarĩ gũkinya harĩa akinyĩte rũtikoretwo rũrĩ rũhũthũ. Athomete na thĩna mũno tondũ maita maingĩ nĩ marĩa ona twana hingĩrwo nyũmba tũtiona rĩngĩ nginya gĩa kũrĩa, rĩngĩ nĩ aumire cukuru oka ikara weterera rĩrĩa ndĩũka, na rĩngĩ nginya gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, nginya gwĩka homework nĩ thĩna nĩ ũndũ wa kwaga rĩngĩ nginya thitima. Gatĩna gatarĩ karaihu kuma mũciĩ wa Wanjirũ, cemania na mũratawe Muthoni. Muthoni ndakuĩte ngoro amu tũmũkorereire akĩbanga mabuku mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩria gũthiĩ cukuru arĩ na mwĩhoko wa atĩ mũthenya nĩ ũgũkĩa na anyitanĩre na arutwo angĩ ogĩ take cukuru-inĩ wa Kenya High. Atongoria a Ruiru na kaunti ya Kiambu ĩ yothe nĩ morĩtio meyumĩrie na kuonania itemi rĩao rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Ũhoro wa county government ina mbeca ciao, parliamentarian nao mena mbeca ciao. Mbeca ici ciĩkũ? Tondũ ciana ici gĩthomo nĩ kĩrakĩhingũrwo na tũramona o mũciĩ. Nĩ twĩrwo kũrĩa mbeca icio irĩ, na mbeca icio itũmagĩrwo na maũndũ na rĩrĩa kahinda karĩa kagĩrĩire, tondũ mbeca cingĩgagĩũka rũciũ na gĩthomo kiuma kĩa ũmũthĩ itinateithia mwana. Tunaomba serikali ya county ikaweze kusimama, MPs, MCAs wakaweze kusimama wote na watoto kama hawa, ndio tuone wameendelea na wamefikia ile kitu walikusudia katika maisha yao. Mageria ma aciari a arutwo aya erĩ ma kũhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega rĩu nĩ magũthĩte ihiga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Helen Maina.